Ũrĩmi wa matunda nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa arĩmi aingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri makoragwo mahĩmbĩirie na njĩra nene. Ũkĩringithania na hau kabere, Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũhingũka maitho guoka nĩ mĩrĩre mĩega, kuona nĩ ĩmwe ya njĩra cia gwĩthemana na mĩrimũ. Mĩaka karũndo mĩhĩtũku matunda kaingĩ mekĩragwo thani-inĩ rĩrĩa kũrĩ na iruga kana mambura, no kwarĩ kwegega nĩ amu mĩrĩre yarĩ ya irio cia ũndũire, ti ta rĩu mĩrĩre ĩrĩa tũgĩirio nĩ irio cia kĩrĩu, ĩrĩa kũringana na ataaramu a iria na arigitani, nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie wongerereku wa mĩrimũ. Ũkĩrĩangaga matunda ndũngĩikara ũkĩrwaraga. Ona ũrabe mwana matunda mita mingi ndarwarangaga muno. Okiroko no nginya ndie matunda, itunda rĩa nyoro, rĩa nyondore na passion na icungwa. Lilian Dutore nĩ mũtaaramu wa irio na mĩrĩre mĩega, nĩ atũtarĩirie ũrĩa kũrĩa matunda gũteithagĩrĩria mwĩrĩ. Mawĩra macio nĩ ta gũtũma mũndũ akahota na gũtwarithia kĩoro wega, kuma ngothi ya mwana ĩgakorwo nyororoku. Matunda oco nĩ matũmaga thakame ya mwana ikaingĩha. Also immunity ya mwana nĩ improvaga mũno, especially maũndũ megiĩ homa na maũndũ ma gĩthũri. Agĩtũtarĩria bata wa andũ othe kũhĩmbĩria mĩrĩre ya matunda, nĩ ekĩrĩte hinya atĩ he mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kũhũthĩrwo handũ ha kũrĩa matunda kiundutho. Augĩte ciana iria ciambĩrĩirie kũrĩa, ciana irakũra, mũtumia wohete nda, mũndũ mũrwaru, andũ akũrũ gatagatĩ-inĩ ka angĩ nĩo mabatiĩ kũnyita ũhoro ũyũ na ũritũ. Tondũ rũcinĩ nĩ ũbataraga ũgakorwo na energy ĩyo nyingĩ, tondũ wĩna maũndũ maingĩ ma gwĩka. Thaa inya-rĩ, ũcio nĩ snack njega, ti nyinyi, atĩ nĩ gũtũma nginya atĩ nĩ ũkũremwo nginya na kũrĩa indo ta ranji o supper ũguo. Ona gũtuĩka matunda marĩa marĩ cukari mũingĩ nĩ marĩ ũhotekeku wa gũkorwo na ũgwati harĩ mũndũ ũrĩ na mũrimũ ta cukari, Nduta augĩte harĩ bata arwaru a mũrimũ ũyũ marĩe matunda marĩa matarĩ na cukari ta itunda rĩa thorn melon, kuona ona mĩĩrĩ yao nĩ ĩrabatara matunda. We don't advocate kwa mũndũ gũtinda akĩblend matunda macio, tondũ wa blend nĩ ũrutaga kĩndũ twĩtaga fiber. Fiber nĩyo ĩtũmaga mũndũ akahota nginya gũcontrol cukari wake na wa matunda macio. No tugaga mũndũ ndaka blend more than 3 fruits. Ndĩaga macungwa kana matunda o wa thikũ ithatũ tondũ nĩ ngĩmendete. He andũ matendete matunda, na mũtaaramu ũyũ nĩ aratarĩria mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũhũthĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ nĩ ahĩmbĩria ũrĩi wa matunda, makĩria marĩa mangĩmũrehera ũguni. Matunda marĩa mathondekaga juice-rĩ, mathondekaga kuma kĩndũ twĩtaga syrup. Syrup ĩthondekagwo na itunda lenyewe. There's not much difference. No rĩa tugaga nĩ rĩrĩ, mũndũ ahakikishe mahinda maingĩ mũndũ akarĩa itunda rĩkĩ rĩ fresh. Ngĩrĩa ndimũ-rĩ, yũkaga wega mũno, ĩthambagia thakame wega mũno. Na tũcuĩrĩ natuo rĩ, no ndingĩgũtĩkĩrio tuone. Tũkoragwo twĩ tũirũ mũno. Nĩ tũiraga. Niĩ hakwa reke njuge ndĩaga matunda, nĩ gũkorwo matunda nĩ mathondekaga appetite na nĩ mathondekaga good digestion of the food. Nduta nĩ atũtarĩirie mamwe ma maumĩrĩra ma kũrĩa matunda ta ũrĩa gũtabatiĩ, akĩũria Akenya mahĩmbĩrie ũrĩi wa matunda, o rĩrĩ tũrorete gũkinya mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas. There is something twĩtaga toxicity. Toxicity nĩ kuga hena vitamin o mineral kwa itunda rĩu, na ũngĩrĩa na matunda na macio maingĩ-rĩ, mwĩrĩ no ũgĩe levels cia igũrũ mũno, na ingĩkorwo ũguo-rĩ, mwĩrĩ nĩ wambĩrĩragia na kũreact. Rĩrĩa ũkũgerera thoko-inĩ ta ĩno na ũkagũra itunda ta rĩrĩ kana rĩa mũthemba o wothe, tiga kũguna mwĩrĩ waku na vitamins, itunda rĩrĩ rĩna ũhoti gũteithĩrĩria mwĩrĩ waku kũrũa na mĩrimũ hamwe na gũthĩa irio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.